Mwaka na ũngĩ aikari a Kimbi na Matangi-inĩ gĩcigo mbunge kĩa Juja metagĩrĩra mathondekerwo barabara ĩno, ĩndĩ no ciĩranĩro itakinyanagĩra, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari aya makiuga nĩ kĩhoto kĩao kwamũkĩra motungata kuma kũrĩ thirikari kuona nĩ marutaga igoti. Mimi navipanga na bodaboda huku, barabara imeharibika sana. Tukiomba serikali iangalie mambo ya barabara. Oho aikari aya nĩmamenereirie contractor ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki wa barabara ĩno, makiuga akoretwo agĩkururia na oho ndararuta wĩra mũkinyanĩru. Niĩ nĩ ingĩhoya ũndũ ũkinyĩre thirikari, onokorwo nĩ mũndũ ta ũyũ ũyũ ũrakĩthondeka bara ĩno rĩ, agĩkinyĩrwo kana buatĩrio nĩgetha mathĩna maya magĩtũthire. Mwena-inĩ wake MCA wa mwena ũyũ Simon Kuria oigĩte thirikari ya kaunti nĩ yarekereirie mirioni 30 cia gũthondeka barabara ĩno, no mĩhang'o ĩno ĩkĩrũgamio kumana na nditimũrano cia kĩũteti iria iragũmĩire bũrũri. Serikali yenye ilikuwa hapo mbeleni ndio ilipeana hiyo barabara, ikapeana barabara inaitwa low volume seal, inawekwa rami kidogo sana, lakini venye tulienda kulalamika tukasema isimame, tukaona ya kwamba tukisimamisha barabara yetu itaendelea kuwa mbaya. Ikasemekana itawekwa hiyo rami kidogo yenye imewekwa, inawekwa mawe, tunatoa hiyo mchanga ya cotton. No na kũhana ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũgĩe na ũkirĩrĩria rĩrĩ barabara ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo.